Nĩ tabarĩra itanyitwo kũguna mũingĩ wa Kirinyaga na mũno makĩria arĩmi a mũcere na njĩra ya kũheana indo iria irĩhũthĩkaga mwako-inĩ wa barabara ya Mwea iria irũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa gũitĩrĩria irio maĩ na thirikari ya kaunti. Nianze kwa kushukuru kwa hii partnership between the county government of Kirinyaga and the National Irrigation Authority kwa kurekebisha ama kwa kufanya rehabilitation ya mabarabara katika Mwea Irrigation Scheme. Tuko na target ya kufanya 120 kilometers of road under this phase 1. Kaunti ya Kirinyaga nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mwaka ũyũ ĩrĩa nĩ ya mũtongoria wa arĩa aingĩ MCAs atano kuma icigo itiganĩte na yũmbĩtwo thutha wa Governor Anne Waigũrũ kunanĩra njũng'wa na MCAs kaunti-inĩ ĩno. Today was a follow-up meeting where NIB, which is a national government institution that had requested to collaborate with the county government on the equipment, together with the Water Users Association from Mwea, who manage the rice growing areas, the farmers, and our members of the county assembly, led by the majority leader, came to agree on the work program starting in Mwea. Mitangiko ya gũthũka gwa barabara kũrĩa arĩmi nĩ gũkorwo ĩgĩkinya mũthia makĩria hĩndĩ ĩrĩa matwara magetha mao thoko-inĩ ta ũrĩa James Mutugi mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũthĩri a maĩ aratarĩria. Ningetaka tena nishukuru sana serikali yetu ya kaunti kwa sababu tumeona inafikiria mwananchi wa Mwea ambao alikuwa amesahaulika hapo mbeleni kwa muda mrefu. Thirikari ya kaunti nĩ gũkorwo ĩkĩnyita itemi inene waki-inĩ wa barabara ĩno arĩ hamwe na kũrĩha aruti wĩra ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na kũheana macini iria irĩbataranagia mwako-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.